171 account Mwakei amount 99 bob. Twakiuga atia wezesha pochi na best now. Sante sana shimanie 3:30 turekeria draw. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus, come nikuplug. Kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Yũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere na kwĩgita mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩthandanaga icigo itiganĩte cia bũrũri, ona gũcũngĩrĩra mũiyũro ĩrĩa ĩrathereria mĩciĩ ya andũ. Tũgakĩoya hoya arĩa maraikara kũndũ ngurumo-inĩ na irĩma-inĩ metheme. Gĩkũyũ akiuga gĩtoĩ kĩraragia kĩũĩ njĩra, gĩtoĩ kĩraragia kĩũĩ njĩra. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwathiĩ thabarĩ na mũndũ, mũndũ ũtaramenya nĩ nakũ mwathiĩ, o mwakinya handũ haha hetagwo gĩkĩ nĩ kĩna, gũkũ nĩ kũna. Ciũria icio ciothe igũgũtera mahinda maku na mũthenya waku na hinya waku. No gũkorwo harĩa ũrĩ tiho ngĩrĩ, tiga ũceraga na andũ matarĩ a rika rĩaku kana matarĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa wee ũrongoreirie kũhingia. Wĩmenye na ũmenye atĩ gĩtoĩ Kĩraragia kĩũĩ njĩra, ndũgetĩkĩre kũrario rĩngĩ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Hapa Mombasa tulipoteza mtoto mmoja wa shule baada ya mvua kunyesha, aliweza kupigwa na shoti. Vitu zote zimeenda, hata uvuva nilikuwa nimenunua imeharibika, chakula kimeenda. Mĩĩrĩ ya maabitheri a rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA arĩa marathererio nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana rũĩ-inĩ rwa Hamisi kaunti-inĩ ya Kwale, gũkũ thirikari ĩkĩũria arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ mathame. No secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtetera ngirimiti ya maguta ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE, akiuga ĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩ bũrũri kuona nĩ ĩnyihĩtie thĩna wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũririkana andũ arĩa makuĩte kana gũkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara gũkũ ndari cia NTSA ikĩonania gũkinyanĩria rĩu andũ 3,000 nĩo makuĩte mwaka ũyũ kumana na mĩtino ya barabara. Nacemania na Karen Kimani, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhania na ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa mũhingũrĩire mĩrango ya gũcemania na atongoria marĩ gatũ thĩinĩ wa thĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũhungure thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atĩtĩrithĩtie we nĩ mũrũmĩrĩri wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na ndarenyenyio. Akĩaria kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui, oho Uhuru nĩ ateteire thirikari yake kumana na njũkĩrĩro iria ikoretwo ĩgĩtũngio nĩ atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga njũkanĩrĩro ici kana njũkĩrĩro ici itiramũguoyohia gĩũteti na no egũthiĩ na mbere na kwaria marĩa marĩ thĩinĩ wa meciria make. Thutha wa gũkorwo atekuonekana mũingĩ-inĩ kwa ihinda, mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na etĩkia angĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Mwingi taũni-inĩ ya Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ ya igongona rĩa kũhothithia mbeca. Mama Zeki 15,000. Mimi sitaki niongee mengi ya maneno. Akĩaria kanitha-inĩ ũcio, Uhuru nĩ atĩtĩrithĩtie we no mũrũmĩrĩri wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na ndegũthamaga atĩra. Mimi sifichi kusema ya kwamba pale ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Hapo nilipo mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku. Uhuru nĩ athiĩte na mbere na kũũria atongoria ngwatanĩro ĩyo mathiĩ na mbere na gũikara marĩ kĩndũ kĩmwe na makorwo na mũrũgamo mũkindĩrĩku wa gĩũteti nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagacĩra. We are where we are to stay and we are proud of it and we are hopeful of a bright future for pahali tuko. Agĩtetera thirikari yake kumana na njũkĩrĩro iria ikoretwo ĩgĩtũngio nĩ atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩkuruhanio na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri ma kĩmbeca kwa ihinda rĩrĩ, Uhuru augĩte we ndaraguoyohio nĩ njũkĩrĩro icio. Tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, yes, kwa misingi ya kidini, yes, kwa misingi sijui, yes, ya tajiri na maskini. Yes. Sisi tuwataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake. Yeah. Ama ni namna gani? O kahinda-inĩ kau Uhuru nĩ orĩtie atongoria mekĩrĩre gũtungatĩra Akenya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre handũ ha gwĩkĩrĩra kwĩguna o kĩũmbe. Tunaona hali ilivyo pia Handũ-inĩ hao atongoria arĩa mauma hamwe nake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩtiganĩirie Akenya. We will not tire you. Tutaenda kila mahali kanisani tukaombe so that Kenyans can Kumbe kulikuwa wengine, na sitaki kusema mtu yeyote ni mbwa mwitu, lakini we have a lot of mbwa mwitu. Sababu ya ushuru kupanda, mafuta kupanda, ni wenzetu kupandisha ushuru. Walipotoa 8% pale Uhuru Kenyatta alituachia VAT, ndio mafuta ilidouble ikatoka 8% ikaenda 16. Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire o rĩngĩ nĩ ateteire ngirimiti ya maguta ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri ma Kĩarabu ma Saudi Arabia na UAE, akiuga ĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩ bũrũri kuona thĩna ũrĩa wakoragwo kuo wa wagi wa maguta rĩu nĩ mũthiru, gũkũ akĩũria arĩa othe marĩ na nganja na ngirimiti ĩno gũthiĩ ciikaro-inĩ cia mbunge na methe kandarathi ĩno mamĩthome wega nĩguo mamenye hatirĩ ũndũ ũhithanĩtio. Mora Wagunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto anyitanĩire na etĩkia hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Sotik kaunti-inĩ ya Bomet, kũrĩa gwa itĩna rĩngĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũtetera mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari makĩria kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na atongoria kuma icigo itiganĩte cia bũrũri kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa Ruto ateteire mĩbango ya thirikari harĩ kũng'ethanĩra nayo. Ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria ndarongoreirie gũgathurwo rĩngĩ kuona kĩoneki gĩake nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya kwa ihinda iraya. Mimi sipangi kuchaguliwa tena, mimi napanga vile tutabadilisha Kenya. That is my mission. Mambo ya kuchaguliwa ni bahati ya Mungu na wananchi wa Kenya. Kazi yangu sio kupanga vile nitachaguliwa tena, hiyo pana kazi yangu. Kazi yangu ni kupanga vile vijana watapata kazi, vile tutahakikisha kwamba kuna hospitali ambayo inafanya kazi na vile Kenya itabadilika. Kũringana na President, moritũ marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera maumanĩte na mĩbango mĩũru ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari hĩtũku ĩrĩa rĩu marageria kũrũnga. Akiuga we ndarĩ hĩndĩ ya kwĩrorera bũrũri wa Kenya ũkĩharagana kumana na kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maguo, ũndũ ũrĩa ũmũcũngĩrĩirie kũgathĩka mĩbango ĩtiganĩte ya kũngania mbeca cia gũcokia bũrũri harĩa wagĩrĩire. Siwezi kukubali ati nipigiwe makofi ili hali nchi inaenda kwenye shimo. Hiyo, that one I will not do. Tunaelewana? Ni lazima tupange vizuri na tuko na mpango mzuri. Na gwa thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, President nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera ngirimiti ya maguta gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE, kũrũmĩrĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũmĩgweta ta gũkorwo ĩrĩ ngukumio nene mũno kũhanĩka bũrũri-inĩ. Gũkũ minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Davis Chirchir ekorire haceke akĩgeria kwarĩria mũingĩ ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa wanapiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Hiyo transaction tumefanya ime sort out mambo matatu. Ya kwanza, ime sort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta. Ruto akĩgweta ngirimiti ĩno ta gũkorwo ĩrehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, makĩria ta kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maguta ũrĩa wagũmagĩra bũrũri, gũkũ agĩthingata arĩa othe marĩ na nganja na ngirimiti ĩno gũthiĩ mbunge na mamĩoe nĩguo kũmĩthũrima mbere ya gũũkĩrĩra thirikari. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge, waende waangalie hizo contracts na wainterrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board. President ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie atĩ moritũ marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera no kwa ihinda inini, na ica-inĩ ikuhĩ Akenya nĩ mekwambĩrĩria gũkenerera motungata ma mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka. The same way they are telling us that they are deal breakers. Hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali. Mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra Wagunya. Mĩĩrĩ ya maabitha erĩ a rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA arĩa mathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ramisi kaunti-inĩ ya Kwale nĩ ĩrĩkĩtie kuoneka gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka na mĩiyũro ya maĩ kwĩhũga ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, makĩria ma bamĩrĩ 80,000 kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao gũthererio, gũkũ namba ya ikuũ hamwe na andũ arĩa morĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Mĩĩrĩ ya maabithaa erĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti KRA nĩ yonekanire ũmũthĩ thutha wa mĩhang'o ya thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio ya gwethana nao gũciara matunda. Erĩ aya mathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ramisi kaunti-inĩ ya Kwale mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Mombatha. Kuna maafisa wawili wa KRA ambao waliweza pia kuathirika na janga hili. Kuna famili nyingi ambao sasa hivi hawaishi nyumbani kwao. Makĩria ma andũ 20,000 kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro kũrũmĩrĩra mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri. Hapa Mombasa tulipoteza mtoto mmoja wa shule baada ya mvua kunyesha, aliweza kupigwa na shoti, na kule Kwale tuliweza kupoteza watu 6 ambao wawili bado wanatafutwa. Maji imetuingilia katika manyumba, yani imeharibu matandiko, imeharibia kila kitu ndani ya nyumba. Sasa makao ndio ya kubabaisha. Vitu zote zimeenda. Hata uvuva nilikuwa nimenunua imeharibika. Chakula kimeenda. Tuko na sehemu ya Bombolulu pale Mbungoni, wodi ya Maweni, Kisumu Dogo, shauri yako. Tuko na Kongowea hapa Matopeni na sehemu zingine. Barsheba pia tumeathiriwa vibaya na pale Kazandani. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mbura ĩno mwena wa Nyali, minista wa ũtonga wa maĩ Salim Mvurya na mũrunawe wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Penina Malonza nĩ maugĩte thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhĩtana na mogwati o mothe mangĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Tujaribu kusaidiana tuone ni vipi mambo ya planning tutaweza kuifanya vizuri hapa pwani, ndiposa siku sijazo hatutakuwa na jaga kama hili siku sijazo. Na tayari nimemwagiza Director General hapa wa Kemfri na mashirika yale ya maritime waweze kupeana zile boats. Maya mokĩte rĩrĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua yonanĩtie atĩ namba ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ ciongererekete kuma 19 na gũkinyĩria kaunti 33 guothe bũrũri-inĩ. Hamwe na kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ Mombatha, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Meru, Isiolo, Turukana, Samburu, Wajir, Homa Bay, Busia gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Rigathĩ nĩaugĩte thirikari nĩ ĩnyitanĩire na honge itiganĩte mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na mũiyũro ũyũ, ũndũ ũmwe na gũthara mĩoyo ya andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ kũrĩa ndege mũthemba wa helikopta irĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia andũ arĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ, gũtwarĩra andũ irio, ndawa hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno nĩaugĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka gũthondeka mabarabara na kũndũ kũrĩa gũthũkangĩtio nĩ mbura, ũndũ ũmwe na gũkorwo na ceceni wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa mbirarũ ya gũthũrima mogwati o mothe mangĩyumĩria hamwe na kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ. Rigathĩ nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti irekererie kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na mogwati ma mbura, ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩhang'o ya gũkwamũra marima ma gũthereria maĩ, gũkũ akĩũria andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka hamwe na cianda-inĩ mathamĩre kũndũ kũngĩ gũtarĩ na ũgwati. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na kũringana na ndariri kana kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekererio nĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa rĩera nĩ atĩ mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka thikũ ciũkĩte, na koguo nĩ wega harĩa hothe ũrĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ wa kwĩgitĩra. Wona handũ maĩ ma kĩguũ marathiĩ, tiga kũgeria kũikia kũgũrũ gwaku tondũ wahota kuona ũrirũ na mũndũ ũthiĩte ũkiri-inĩ ndarĩ ũndũ angĩtarĩria ekire. Reke twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes, enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa, ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Na mwĩrori mwende, o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa mangĩ matigarĩte thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kĩeha na kĩmako nĩ igũmĩire itũũra rĩa Nyasaba, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gĩkundi kĩa hiti gũtharĩkĩra na kũũraga mwana wa mĩaka 9. Kũrerĩkana atĩ kamwana gaka karatharĩkĩirwo mũthĩ wa Jumamothi ũtukũ makiuma kanitha marĩ na aruna ake atano arĩa marahotire gwĩthara, no kamwana gaka kararemwo nĩ gwĩthara. Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno ya kĩeha. Itũũra-inĩ rĩa Nyacamba, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari matigĩtwo magĩcakaya thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 9 gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ kĩhĩri kĩa hiti. Kũrerĩkana atĩ kamwana gaka marĩ hamwe na aruna ake atano makiuma kanitha mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, kũrĩa aruna ake mahotire gwĩthara nowe akĩhobanĩrio nĩ hiti ici. Niĩ rĩrĩa ciana iraheanire direction, yaheana wrong direction kũrĩa hiti ciacoka, rĩu andũ mambere gũthiĩ wrong direction. Na rĩu iki ciarĩkia kuma rĩ, imwe irathiĩ, ũmwe aragĩtigwo thutha. Ciona hiti irorire, iratiga ũmwe nĩwe ũranyitirwo. Thaa 1:30 irorete thaa 3 ũguo. Thutha wa aciari ake na andũ a itũũra kũigua mbu nĩguo mekinyirie harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire, no magĩkora nguo cia kamwana gaka itarũrangĩtwo na moko make magatigithũkanio na mwĩrĩ wake. Mwana nĩwe tũrakĩoire, icunguruma cia hiti iria itigarĩte nĩcio iragĩtwarirwo mocarĩ. Aikari aya maugĩte ciĩga icio ingĩ cia mwĩrĩ wa kamwana gaka nĩ ciarĩkĩtie gũtharanwo nĩ hiti ici. Hiti ĩyo ndĩrĩ na rũkobe ĩno yarĩaga mwana ha na bahati ya kũnyita ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ngui ya Maathai ici haha nĩo maronire nĩyo ĩrakũgire tũrakĩona kĩ harĩa mwana arakĩra. Kumana na tharĩkĩro ĩno, aikari rĩu nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kwaga gwĩtĩka kĩrĩro kĩao kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere andũ gũtharĩkĩrwo nĩ hiti ici. O twakirakira tũkaigua nyamũ cia gĩthaka nĩ ciarĩa mwana rĩngĩ mũndũ mũgima na nĩ iroka kaingĩ mũno. Itirĩte mũndũ ũmwe irĩte andũ aingĩ na nĩ tũhũrĩte riboti mahinda maingĩ mũno na gũtirĩ action mwĩkaga. Maraiga atĩ maigaga mĩtego gũkũ rĩu ndingĩhota kũheana ũhoro wao mĩtego maiga ĩkaiyũra andũ a scrab kũringana na maraheana story cia wĩra maria haha. Nĩ mongereire kuga atĩ hiti ici ikoretwo ikĩhitha mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraya. Gũkũ nĩ ũndũ wa marima maya makoragwo kũrĩa na mũno atĩ marima gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũmwe gĩthaka gĩkĩ gĩothe katagĩũka irige kĩa kana hayane andũ marĩme. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ riboti ya kĩeha tũkwĩhoka rũhonge rwa KWS nĩ rũgwĩka mĩtũkĩ gwethana na hiti icio tige kũnyamaria mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene rwa KENHA nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgathĩka kamera cia gũthima thibindi barabara-inĩ nene na iria inyitithanĩtie bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ndeto ĩno yanĩrĩirwo mwena wa Naivasha hĩndĩ ya mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa makuĩte na arĩa magurarĩtio kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Maureen Wandirangũ na riboti ĩno. Nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana andũ arĩa makuruhanĩtio mĩtino-inĩ ya barabara mambura marĩa mahanĩkire mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Hĩndĩ ya mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ, ndari kuma rũhonge rwa NTSA nĩ cionanĩtie atĩ gũkinyanĩria na rĩu andũ 3,000 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ũtwarithia wa ngari hatarĩ kĩharĩro o ũndũ ũmwe gũtwarithia ngari ndereba arĩ mũrebi. A lot of the recklessness that we are seeing on our road is due to the inability or the ability of the driver undertaking some errors. Na nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno, rũhonge rwa KENHA nĩ rwĩranĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgathĩka kamera cia kũrora matereba arĩa maratwarithia ngari na thibindi ya igũrũ, itanya inene arĩ kũnyihia mĩtino ya barabara na gĩcunjĩ kĩa 20. Various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Kũringana na injinia mũnene kuma KENHA Ezekiel Fukwo, mĩhang'o ya kũgathĩka kamera ici ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte, akiuga nĩ makũranĩte kũrĩa kamera ici kũgathĩkwo. The main contributor to accident is overspeeding, and it's out of that that the CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA George Njau augĩte kaunti ya Kiambu na Nairobi nĩcio itongoretie na mĩtino ya barabara. Especially in the Nairobi County, also in the Kiambu County, where we have noted quite a number of accidents occurring, and especially affecting the pedestrians walking on the side of the road and as adjudicated. Oho, Njau nĩ ahithũririe atĩ barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ ĩkoretwo na namba nene ya mĩtino mwaka ũyũ, kuona ĩrũgamĩire andũ 173. Let's take care of each other to reduce the road carnage. If we all do what we have to do, I'm sure we can help NTSA. Ningĩ nĩ oretie atwarithia a ngari makorwo na ũigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. It is a responsibility of the driver who's operating the vehicle. We all are aware that you're not supposed to cross a flooded road or a swollen river. But we have seen an increase of people still tempting fate by crossing rivers, even when they're provided with warnings. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Kũngĩ nakuo, makĩria ma bamĩrĩ 1500 kuma itũũra-inĩ rĩa Ngegũ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũgunĩka na ũtambia wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu kwambĩrĩria kũgathĩka mĩberethi ya maĩ ya kilomita 10 ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra o mũciĩ ũrĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra na ma kũnyua. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa ngathana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩguo kũmũrĩka ũrĩa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ĩratwarithio na mbere itũũra-inĩ rĩa Ngengo Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na ngathana Kimani wa Matangi, thirikari yake kũgerera ministry ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ yambĩrĩirie kũgathĩka mĩberethi ya maĩ ya kilomita 10 itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra aikari othe marĩ na maĩ matheru ma kũnyua. Ũhoro wa maĩ nĩ ndĩraũnina tũkĩbanga nake haha, ndĩracokire ngĩmwĩta kũrĩa wabici ngĩmwĩra ĩno mĩberethi ya maĩ ya kũrĩa Ngegũ, ĩ maya matangi ma maĩ ĩrĩa bombo. Thaa ici twaima na inyuĩ haha ndĩrathiĩ harĩa ndũgame nĩgetha twambĩrĩrie mũradi. Ũtungata wa maĩ matheru kũrĩ mũingĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa ngathana Kimani wa Matangi kũrĩ mũingĩ na itanya rĩa gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa 80% ya aikari a Kiambu. Tũgũtigĩrĩra nĩ twekĩra maĩ na twenje borehole rĩingĩ oro mũndũ maĩ gwake mũciĩ. Minister wa maĩ David Kuria augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na kĩoneki kĩnene gĩa kũnyitithania icagi ciothe na mĩberethi ya gũtwara maĩ ma gĩko. Piping of water here in Gegu village, which is going to be covering about 10 kilometers and is going to distribute water to more than 350 homesteads. So we have the department, and that is supported by the governor. We are going to add more pipes, and we are also going to get more water through earth water. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũtũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona namba ya aikari nĩ ĩrongerereka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa andũ manyue maĩ tondũ ũrĩa itũra rĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩthiaga noguo tũrathiĩ tũkĩingĩhaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩama nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia kũherithio gwa imwana iria iragimara. Kũringana na patron wa kĩama gĩkĩ Kũng'ũ Mũigai nĩ atĩ athuri aya maugĩte imwana ici nĩ irahũrwo ikaheo motaro mogomu na ikaheo ndawa cia kũrebia. Ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩ mokĩrĩire kanitha nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na maũndũ ma kũgimaria imwana, makiuga kanitha wagĩrĩire nĩ kũhunjĩria andũ ũhoro wa muoyo nao athuri matigĩrwo ũhoro wagiĩ kũgimaria imwana o ũndũ ũmwe na gũcihe mataro ma mũtũrĩre. Ya igongona rĩa kũrekereria imwana 240 iria ikoretwo kĩganda-inĩ mwena wa Gathage Gatũndũ ya mũhuro. Igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ patron wa ndundu ya athuri a kĩama kĩama Kũng'ũ Mũigai, kũrĩa imwana ici ikoretwo ikĩheo motaro ma kũmateithĩria mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na Captain Kũng'ũ Mũigai, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia imwana iria iragimara kũhũrwo nĩ anake arĩa angĩ, kũrĩa makoretwo makĩhũrwo kũheo motaro matagĩrĩire ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Rutanĩria gũcokia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondũ nĩũĩ kĩrĩa kĩrarehete thĩna mũno nĩ njohi yũkĩte ĩkahandwo gũkũ Mount Kenya. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkora mwana waku mũciĩ atĩ oka kũheo kĩrĩra mũrege biũ tondũ nĩ marathiĩ magathũkia ciana icio. Mweri mũhĩtũku mwanake ũmwe nĩ akuire mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gũtũngio mbara nĩ anake arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kũruĩra kanitha-inĩ. Nakuo Gatũndũ ya mũhuro mwanake ũmwe arĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũheo mũtukanio wa ndawa njũru. Athuri aya maugĩte nĩ maranĩirie na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthuthuria ndeto ĩno na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Mtu akiona hii vijana kubwa kubwa wanakuja kusumbua hawa watoto, aite chief ama sub chief Na nimeambia chief na masub chief wote, wakisikia iko mtu anaenda kusubua vijana hawa wametairi, achukuliwe hatua ya kisheria. Kung'u augĩte imwana ici ikoretwo ikĩheo motaro mega megiĩ mĩikarĩre mĩega hamwe na ũndũire nĩguo gũtigĩrĩra matineingĩrania na maũndũ moru. Kwanza tunawafunza pahali walitoka, wajijue Mukikuyu ni nani, alitoka wapi, tabia zetu, desturi zetu. Athuri aya nĩ morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao nĩguo gũthiĩ na mbere na kũmacokia njĩra-inĩ cia ũgĩkũyũ. Tũgakĩmera ũngĩtuĩka mũthuri mwega nĩ ũgatuĩka ta athuri aya mwĩnao, na nĩguo tũrahoya o ũguo ndauga, tũrahoya Ngai nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ũrĩa ũkũhonoka akarũcokia. Kũngĩ nakuo mwena wa Thĩka, mwahũngĩ wa athuri a kĩama kĩa ma nĩmokĩrĩire kanitha makiuga kanitha wagĩrĩire kũhunjĩria andũ no ti kũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma kũgimarithia imwana. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria imwana 500 kuma kĩganda mwena wa Thĩka, mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ Ng'ang'a wa Kĩariĩ augĩte maũndũ ma irua rĩa imwana gĩkũyũ-inĩ magĩrĩire gũtigĩrwo athuri a kĩama. Tutaweka mpaka kazi ya kanisa na kazi ya wazee. Na hapa wacha niongee wazi, ile maneno tunaongea ni maneno ya watu wa Mount Kenya, the Kikuyus. Wao wenyewe walitahirishwa huko manyumbani, ni vile tu wanakataa kusikia tu. Waachie wazee kazi yao, tuendelee na hizi mambo ya kimila ya kutahirisha watoto wavulana wa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. LGBTQ Icio cia irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩcio tũkwamba gũikĩria nacio, ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Nĩ ndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka kũ rĩu rĩ ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Vinai International Group wĩna mburoti rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha, allotment letter kana share certificate ciĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ ya nĩo magwakĩire. Ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie meha me harĩa Parkland Luxcon building. Ona wewe wĩna ploti na no wende tũgwakĩre, rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Roll up, roll up. Welcome to DSTV Land. The most awesomest place to spend your holidays with all the best shows. Oh, yeah! All the best buddies. This is gonna be so much fun! Let the holiday fun begin. Now, let's get this party started! Woo! Only on DSTV. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirinya kibisa abiruchwadi kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi kanasema ai hey, mambo iko shwari kibisha nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ narĩo mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na aikari a Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kwambĩrĩria waki wa tabarĩra ya gũte maĩ ma gĩko ya mũigana wa ciringi mirioni 577. Kũringana na aikari aya, tabarĩra ĩno ĩgũkorwo na ũguni mũnene kuona nĩ kũmehereria mathĩna marĩa makoretwo namo megiĩ ũtheru, kuona gũtikoretwo na mũbango mwega wa gũte gĩko kĩrĩa kiumaga manyũmba-inĩ. Na rĩu nĩmaugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko ona hahũ ĩrĩa mararĩ nayo ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko rĩu ndĩgũkorwo ĩkĩmagagia rĩngĩ. Matũũra ma Karanjĩ, Misiri, Kwambĩra na Bibirioni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Limuru nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa gũte maĩ ma gĩko. Aikari aingĩ gũkũ makĩhũthĩra njĩra cia kĩndũire ta kwenja cioro cia marima, maĩ macio makĩaraha mĩkĩra-inĩ ya bara na gũtiga kĩhera kĩũru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Aikari maugĩte makoretwo makũrĩirwo maitho nĩ mogwati ta mĩrimũ, kĩhera kĩũru na thogora wĩ igũrũ wa gũthambia cioro ciao, amu ngari ya gũte gĩko gĩkĩ marĩhagia 8,000. Tũgeragia kwenja kĩoro, kĩoro kĩaihũra gĩgekĩrwo, ũgakora nĩ gĩekĩrĩtwo ndangari tene mũno, kĩageria kũrutwo gĩkarega, twageria gũcaria handũ hangĩ ũngĩenja kĩoro gũkarema. Wĩra nĩ ũthiĩte ũhũthĩte na tũkaga mathĩna ma rori iria ciũkaga kũgucia gĩko kĩu. Nĩ tũrarĩ na challenges ya sewage gũkorwo ĩkĩnunga kũrĩa tũikaraga na tũgakorwo na mogwati ma mĩrimũ. Gũkũra gwa taũni ya Limuru na kuongerereka gwa aikari nĩkuo kũgucĩrĩirie thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gũcenjia ũthiũ wa matũũra ma gũkũ. Mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko wa mirioni 577 ũkĩgathĩkwo nĩguo gũkũra aikari ũkombo-inĩ wa njĩra njũru cia gũte maĩ ma gĩko. No rĩu andũ nĩ maroka mokĩte mataũni-inĩ nĩ ũndũ wa mĩethere ya mbeca na na mĩikarĩre ĩgakorwo nĩ ĩrakundera, andũ magakorwo marakunderwo handũ hamwe. Mũtambo ũyũ na ũrĩa nĩ wa kilomita 32 wambĩrĩirie kũgathĩkwo mwaka-inĩ wa 2018 na ũkoretwo ũgĩkuruhania ũtambia wa mĩberethi kilomita 15 makĩria ma mĩciĩ 400 ĩgĩtambĩrio ũtungata ũyũ, ikinya rĩrĩa aikari makenereire na kuga nĩ aũre mũrigo mũritũ. Rĩu sewage nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio witũ mũnene, ona gũtuĩka tũthiĩte tũconnectĩte mũndũ ũmwe ũmwe, korwo hihi no tũgĩteithio tũgĩkĩre ithuothe makĩria. Korwo rĩu thaa ici rĩu sewage ĩra run ĩtekũnunga na gũtarĩ na blockages. Kũringana na Nicholas Wainaina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Limuru, mũtambo ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari, kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gũtura mĩeke ya mawĩra. Nao nĩ twanjĩtie gũconnect andũ mĩena ya Karanjĩ Misiri, mostly manyũmba maya manene apartments marĩa makoretwo na thĩna wa sanitation na sewerage, na for now aikari a kũu nĩ akenu nĩ sewerage ĩno gũkinya kũu. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Limuru ĩkĩhotithio nĩ Athi Water, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio na matĩna matiganĩte, aikari rĩu makĩhoya thirikari kũmĩandandũra na gũtambia ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ makĩria nĩguo kũmaũra mũrigo wa gũte maĩ ma gĩko na kũmahũthĩria mũtũrĩre. Nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ũtheru, angorwo nĩ mĩtaro itũ tũgatũra twĩragwo nĩ kanjũ kana Herod agatũra oigaga atĩ tũite maĩ cioro na cioro citũ nĩ ciaihũrire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Gũthomithia arutwo ũhoro ũkoniĩ ũrĩmi wa kĩmerera nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ megĩra na ũtaaramu ũkoniĩ ũrĩmi na ũngĩmateithia gũkũrana ũrĩa mangĩhota gũkũria irio cia mĩthemba ĩtiganĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩnini kĩa mũgũnda mĩciĩ-inĩ ona kana mathukuru-inĩ mao. Kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa ũrĩmi thukuru-inĩ cia mũthingi na colleges kĩa RESCOP, kauntĩ 17 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩyũkĩtie tabarĩra ya ũrĩmi mathukuru-inĩ kũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na arutwo gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na mĩaka 12 oro hamwe na anyiti itemi angĩ mathukuru-inĩ arĩ nĩ hamwe na aciari na arutani. Thukuru ũyũ wa St Denis Libolina kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ũmwe gatagatĩ ka mathukuru marĩa makoretwo magĩthomithia arutwo ũrĩmi wa kĩmerera. Alafu unaona hii miti ime Mũgũnda-inĩ ũyũ makĩhanda mĩmera ta mboga cia mĩthemba ĩtiganĩte, mboco na matunda. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, tabarĩra ta ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ 17. Karen Nekesa ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga makoretwo magĩtũgĩria ũrĩmi mathukuru-inĩ nĩguo arutwo matige kuona tarĩ ihera. Projects are actually done on school grounds. So what we do is to actually transform degraded school lands into productive land. And therefore we are actually contributing to the school feeding programs. And our country also has such programs. It is something that we should emulate as schools so that most of the funding which goes towards food can do other development projects like infrastructure. Arutwo a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na mĩaka 12 nĩo makoretwo magĩkuruhanio tabarĩra-inĩ ĩno na oho aciari magĩkuruhanio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matinarutithio wĩra mũgarũ na watho. We also involve the parents so that they also don't look at it like child labor. They look at it as a very, very good project for the children. Not only just good, but a project that will give their children food. They can start small animal keeping to keep them busy, to provide for them something for a living, and even to provide food for them. Ihinda-inĩ o rĩu aciari na anyiti itemi angĩ mathukuru-inĩ marĩ na kanya ga kũnyitanĩra na arutwo mathomo-inĩ maya nĩguo rĩrĩa macoka mĩciĩ-inĩ makahota gũkũria irio cia kũhũnia bamĩrĩ ciao. We use the schools to ensure that it is a learning center for the community. It is very easy for you to get to a school and learn from a school rather than getting to an individual farm, owner of a farm, to learn. For example, each farmer, each TOT can get 15 farmers whom she or he will be linked to. Gĩkundi kĩa Biogarden gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra na aciari aya kũmathomithia nao magathomithia matũra-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩire arĩ kũhũthĩra thumu wa kĩmerera. We use like making of bokashi, making of biostimulant fertilizers, making of bioinsecticides, which we use instead of chemicals. I normally make my biofertilizers there, but I have a group of people who normally come. Yeah. Most of them are parents to my children or parents to my pupils. Feristas Omuronji nĩ mwarimũ na mũrĩmi na oho akoretwo akĩrũgamĩrĩra gĩkundi kĩa arutwo matanyihĩire 60 kũmathomithia ũrĩmi ũyũ. Aratarĩria rĩrĩa thukuru ihingĩtwo arutwo marĩ na mweke mwega wa gũtwarithia na mbere ũrĩmi ũyũ mĩciĩ-inĩ yao kana mũgũnda-inĩ wake ũrĩa ahandĩte mĩmera ya mĩthemba ĩtiganĩte. We have local schools that are within, those who attended the field day are now coming in to copy the same so that they can replicate in their own schools. Aratarĩria atĩ ũingĩ wa magetha mĩgũnda-inĩ nĩ baida amu aciari nĩ marahota kũhũnia arutwo mĩciĩ-inĩ na kwendia magetha marĩa matigara nĩguo makahota kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Kwa mĩaka 6 mĩhĩtũku, Karen Kimani ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10 akoretwo agĩkuruhania na ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũmũhingũrĩire mĩrango na mĩeke ya gũcera thĩ ng'ima. Karen ũrĩa ũrarũmĩrĩra makinya ma mũtigairĩ Wangari wa Maathai nĩ atanyĩtwo gũkorwo arĩ ũmwe wa andũ arĩa makanyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa ũcenjia wa rĩera gĩa COP28 bũrũri-inĩ wa Dubai. Nĩ kumana na wendi wake wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie wacũngĩrĩire Karen gũcemania na mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha Charles wa gatatũ hĩndĩ aracerete gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtaũ Wanjikũ nĩ unanĩire njũng'wa na kairĩtu gaka na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Mburoti-inĩ mwena wa Utawala nĩkuo tũcemanĩtie na Karen Kimani mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka natharĩ ya mĩtĩ yake. Kũringana nake natharĩ ĩno ambĩrĩirie kũgerera ũteithio wa ũrĩa warĩ minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko. I think I've lost count. I have, I know I've planted a lot of trees. I had planted over 10,000 trees and suddenly I came up and lost the count. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩtandatũ Karen akoretwo agĩkuruhania na ũhandi wa mĩtĩ na barothi wa ciana harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. I began when I was 5 years old. Through the line, I went planting trees, having fun, and also when I heard of Wangari Maathai and I heard that she passed away, and I decided to take her footsteps and plant more trees, advise more kids, and also be the voice of the children. Nĩ wĩrutĩri wake ũhandi-inĩ wa mĩtĩ Karen nĩ agĩire na kamweke ga gũcemania na mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha Charles ciumia igĩrĩ hĩtũku icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, na haha agatũhithũrĩria mĩario yake na King Charles. It was nice planting the tree with King, and I also got a chance to tell him which type of tree it was and the uses of the tree. Nĩ moritũ marĩa ciana cia rũgongo rwa bũrũri cigeragĩra nĩ wagi wa maĩ na irio, Karen nĩ aikirie ihoya kũrĩ King Charles. It was an exciting moment and also a lifetime moment. And when I reached there, I took the I did all my best. I told him my plan of drilling boreholes in the arid areas, helping those children to grow food crops and also grow trees for their environment and their community. Mwaka mũhĩtũku Karen arĩ mũndũ ũrĩa mũnini makĩria na mwaria kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri gĩa COP27 bũrũri-inĩ wa Egypt. And I told the leaders that all they do is talk about the youth and forget that we have the younger generation, because we, the children, are going to live more on this planet than the adult population. Na rĩrĩ thĩ ĩreharĩrĩria kũgomana Dubai kĩgomano-inĩ gĩa COP28, Karen nĩ ũmwe wa arĩa magekinyia na arĩ na uge ũyũ. I'd like to see a lot of children in COP28, and I don't want to see myself as the only child there. Annie Njeri nyina wa Karen ahithũrĩtio na arĩ mũnini na gũkinyanĩria maũndũ maingĩ thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. We are very happy because kuna watoto hawawezi wakakuja pale hivi kwa zile summit kujiongelelea, but Karen akiwa pale hivi as a voice of the children atakuwa na ile sauti na ata raise zile issues watoto wanapitia. No Njeri nĩ orĩtie aciari kũramata na gũteithĩrĩria ciana ciao gũkinyanĩria cioneki ciao. Mi waambia wazazi wengi, mtoto anaweza kupandisha ndege, na ukiona mtoto ako na ile talent, you never know itampeleka wapi. Unaweza ipuuza na maybe ndio itafika mahali haungewahi fikiria. I'd like to tell the young children out there that they need to follow their dreams and never stop dreaming. One day their dream will come true, like the way mine came of planting a tree with King Charles. Wĩra na wĩrutĩri wa Karen ũthiĩte na mbere na kwĩrahĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie magĩtarĩria bata wa kũhũthĩra ciana ũthaitĩri-inĩ. Ciana cingĩbundithio kamũtugo ciĩ nini rĩ, cikũraga na mũtugo o ũcio. That means we have a future that is almost protected. Wanjikũ wa Njoroge oigĩte ciana na atumia nĩo mahutagio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. The love for water na ndoro harĩ ciana rĩ makes it very easy for them to blend in no handi wa mĩtĩ na kũ-conserve environment, gũthambia nja, 'cause you know children love to play with anything, so it becomes very easy. Na Rĩu oigĩte nĩguo thĩ ĩhone no nginyagia ciana cikorwo mũhari-inĩ wa mbere ndereti-inĩ ya ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Concept itu ya birthday forest rĩ is not generally enclosed just to children. Nĩ tũhingũragĩra nginya aciari, tondũ aciari aya no makoragwo marĩ aciari a ciana ici. So anybody who has a birthday, who feels that they want us as the planet patrons tũkorwo twĩ part ya function yao rĩ, not necessarily any birthday, any function you want us to be part of, no tũ invite tũkenda tũhande mĩtĩ hamwe na nyuĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Na riboti ĩyo ya kairĩtu kau kerutĩire kũhanda mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, gakĩenda gũkinya nginyo cia mũtigairĩ Wangari wa Maathai, nĩyo tũgũcenjia ngia nayo tũikĩrie tũgĩcokereria ngorwo ngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũmenye nacio iharo-inĩ ciana cia atumia ciatinda atĩa. kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Mwiroreri mwende ngakunyita ũgeni mwena ũyũ ũngĩ nakuo iharo-inĩ tũmenye maũndũ matinda atĩa. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ timu ya mũbira wa gonya ya athaki mũgwanja nĩyo Shujaz nĩ ĩiyũkirie ũhotani ngucanio.